tugiumbura Tado getusaria mundu wa gwakia computer ici please kahethiri ungiumbura ya wakari ndithukie maundu tondu aregana ni citu nawe turumbura tumbure niki wakariti ni raigwa hao ni raigwa ndaigwa okay sawa ona wendra no twekwa turaiguika aya ugo turuta thirisi yao citu nawe twambia na ciaku asa vai twambia na ciaku tugitiga nacio mundu kagikara na thirisi yothe ciakwa na ribita ciaku ndikwenda ongikorwo ni gukinya handu wambiriria kuga maundu maria mothe ndanakwira makwa aya turuta ciakwa basi ona ciaku ndirenda turute mwageithio ni mwiruri wako Muthai nitwageitheka arauga haria OJ finest way me loud and clear na marauga magaithio mena wa Njoki wake ageithike sana uyu wakire kota katereka kugeithania uyu wa Estadu tigana Estadu uyu wa marori makiria wamwita ate uyu wa guka KMT Muhede Exhauster Muhede Exhauster ni mwageithio ni MC Mwiruri Muthai ndamwona MC arauga ntwara ngawaya na ndamera tarathake athikithie nyimbo cia Siroka waya he mundu auga atiriri good morning ani mwageithio ni Adimiro King'ori wa Magumu ndocarie rwimbo hau mbia tumenyete niki tucarie bafundi ha marore what is eating there kadese thondeke aya be ndethondeke uthondeke ndu njikire fuse haria fati be niki urathondeka kire mwikirira riri rwimbo na ure Edith ena rwimbo rwega muno Edith Wairimu ainaga muno worship no hena kirimbo arainire kirakona akigwira wakaredi mireno itu ni tamaho ni ruthaka mireno ena rwimbo ruthaka muno mireno eta wa Edith Wairimu takiro Isiaraga gigacoka gigaitika kauni muguga gigacoka gigaitika ndiraruana andika tu Edith Wairimu kawe na wici nyandikite ugukirwona wakaredia gukupointira ruhana thumbnail nike ena mundu mukuru araruana ni ruoro eto I live to worship tiro ketuana mwasaria worship songs saria fa na worship songs saria rwimbo rwa kawaida the meantime mageitheka sana mundu itagwa Adimiro King'ori wa Magumu nimekuona sana tuthiete ro wega Eldoret ucio ni Njoroge Trocaderwa asante sana geithiria Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven Kamakis bypass Mwangi wa Kaza kana wa gas top line na Magumu na Wakiri Theuri Kenya Njui kuma kundu gwitagwo Nyandarua mageithio ni Adimiro Sami Gunya wa Nails Sami Gunya wa Nails arauga ni mwageithio ni director wa Mitech Driving School Thedegwa haria Legacy Plaza nitwageithika sana hau Legacy Plaza wasalimike sana wakarede nedira kwa farm kumwena wasagana ageithia patron na James Murithi wa Kang'ara na Maina wa Maguru mweki na tuhamwe tena sana na wewe urageithio ni SNS Builders and Interior Designs kule mwena wa Gikomba na Baba Destiny arauga geithiria wakarede ni my crush uguo anda ko nyuma ni aria ndigarite enda gutigirira no wathira ithana muthikiririe na ndagika 40 kana thathi tetigetie ndagika 20 Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia Maguru Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya Unduire witu reke tucokirwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni Unduire witu na nijitagwo Benjamin Wangari mubui wa Mbariambu marika merima wathani ndiwa mainanga ciarwo ni Mwangi Yeko oi ndakuonai ndamenya ni tugucira ukiwire to no kinya to kehene ndeto niguoni tukire tunyatui kwanyu kweru atia gwitu gutire na u acha maitu bethi mena muthuri tingugi tire na uru methayo
megitha njukihoro no yotiwe kiri nyingi niguo andu acio akuruhire ta riri mekubatara kamwangi kaingi na magakira makahuna na na kahoma gakirorwo tondu kai etagwo gathano ni witamburukia muthuri no irongo makungure wa ngugi mwithaga wa mbari ya thuo nyumba yake vinge na njuga ndi muthuri anethaga mbari ya wariwa muthuri wa rika ria maina maria mekagira ngotho kuma kure metibindigi maguru kigumo igajo ria muthithi kahumbu itura-ini rietagwo Githembe riu ri riria twirigaine ri wanjirire Maturanguru haria kinya ri arorete ona miaka igana na kuu na kauna na koina uguo te ona haria mena kuria ni maraoria kaya igeirwo ki ona agacemwo maramukora makamu ndigwa agacemwo ni tuihu ka tuihu aria agacemwo atia ona ndangĩrĩire wika akoragwo akareithio ona agĩkoma akarario nowe kuona te wika haha niho njiraga moigaga koiga atĩrĩrĩ kai moya kamwana kau mandiganiki thuri wothe wakinya ona Matathi ona Maturanguru akinya unenjagia gwika ati kumaka mbeũ njĩthĩ gĩthiĩ akamaka mũno tarĩu he mũthee wakwa mũkũrũ wĩtagwo Ngigĩ Robinson na nĩ mũthee mũkũrinũ nĩwe kĩthinge aiguaga ciana irakua na ikuire igĩthikagwo rĩ aranjĩria atĩrĩ twĩ nau mũgũnda ngũria atĩrĩrĩ ciana kĩrĩa maraciũria rĩ maragũtũraga arĩ ithuĩ nĩkĩ ndakĩmũria gũkĩũrio kĩ nĩgetha gũkwa nĩ gũketha maragetha andũ handũ ha magetha iria njĩthĩ magetha iria ngũrũ ciĩna ikũrĩte nginya ikagĩa mbuĩ ndakĩmwĩra aca ũndũ wĩ gĩtũmi kĩaguo tondũ na nĩarainyue mwakĩrĩ mau rĩ ithe to mwagĩkuirie amwe nĩguo nika kũrĩ ũndũ wonekaga ũguo rĩu tũkĩtiriha hĩndĩ ĩyo ũhoro-inĩ ũcio wa Maturanguru rĩ nĩ wagwetire ciugo na ngwĩra ũngĩgweta rĩ nĩ nyendaga ũgatĩtĩrithia nĩgetha mwathi na ya ngiri agataũkwo na Njũgũna rĩ nĩekwendwo ataũkĩre haha mena karwĩmbo na kamonde one oka rĩu rĩ werũ ũyũ wa mũkaga rĩ nĩ njũragia ngoria atĩrĩrĩ ũkoragwo wahĩtũka Ũganda kana nĩ Sudani kana nĩ kwanyu Gĩthembe waro wa mũkaga gũtirĩ ũngĩmenya atakinyĩtie mĩaka ĩyo ya Maturanguru kana Matathi onokorwo no gũthiaga andũ anini rĩ arĩa tũĩ na kĩrĩa kĩũĩkaine na mathiaga marĩ akũrũ tondũ ũgĩkũrũ nĩwe wambire gũthiĩ mbere hĩndĩ ĩrĩa akũrire biũ akĩremwo nĩ kuona na kũigua rĩ nĩguo aimagario na hau na mũthegi wake orio mũkawathiĩ na kũningi akiuga cai ndathiĩ werũ wa mũkagai no ingĩikara rĩ umenye ndathiĩ werũ wa mũkaga ingĩagũcoka rĩu naiguo nĩaramuka mũka ndamenyaga werũ wa mũkaga nginya nĩragire Gĩkũyũ imera 2-3 rĩu angerio nĩ ciana kũrĩa baba athire rĩ amera thoguo athira werũ wa mũkaga na ndaikaikara nĩ ngũthiĩ gwĩka atĩa kũmũrora rĩu nake rĩrĩa athire rĩ agĩkinyĩra mũrũme rĩ ciana iria nacio ciarĩ ng'ima ciũrio nĩ ciana icio cũrauka mathire kũrĩ makaigaga cũcũ athire werũ wa mũkaga kũndũ kũhandagwo mĩanga na indo nyingĩ cia kũrĩa ta ngwacĩ na ndũma no mũno rĩu nĩ mĩanga yatũngĩragio akaiga yakũra rĩ nĩ magagĩtũira tũkage atĩa tũgathiĩ ona ithuĩ kuo tũgakĩrĩe rĩu Gĩkũyũ athire ũguo akĩhenagia ciana nginya magĩtaũkwo werũ wa mũkaga nĩkũ rĩu werũ wa mũkaga rĩ nĩ bũrũri ũrĩa mũndũ athiaga arĩkia gũkuo nĩ ngomi ciao tarĩu we ngomi cia mbũi yanyu itũ ciethaga itũ cigĩkanjiĩra ikanjiĩra nĩkũ ikandwara akondiringĩtie mathire hingĩrĩrio gĩti-inĩ niĩ ndĩgĩtigwo nĩgetha nyambe ndĩkĩrĩhie andũ akwa mathire mandĩhĩre nĩguo rĩu werũ wa mũkaga nĩguo rĩkũ nĩguo cio ĩyo nĩho ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake ningĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrorũ ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
Kathanya nogakia Fava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thutha ũyũ ũthaka nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene. Tene no tũguta ũkoimagara. Nũru kũrĩ indo nyingĩ irehakwo na imwe ciacio tũciĩtaga serum. Nĩngwenda ngwĩre ndũgateng'eranie na maũndũ angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũrakorwo ũkĩmenya. Amu rĩ, angĩkorwo nĩ kĩndũ ta gĩkĩ gĩgwĩtwo serum nĩ ĩbatiĩ kũmenywo yahakwo nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ thundo hihi iria twĩtaga acne, kana nĩ kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgũtha nĩ ũndũ wa tũmĩaka, kana nĩ gũtheũra ngothi tondũ gũkĩrĩ imwe ikoragwo irĩ thitu. To kuoya na kwĩhaka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Wĩ fundi wĩ mwaki wa nyũmba nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware nĩ ũiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Davy mena Simon Kamonde matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Mere no ituthi no nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire. Thiririka nĩ mĩa ũtũgĩthĩrĩrĩkaga. Ĩrĩ no ituthi hana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩya. Merino ahũa Merino nĩndakĩra gĩciaraga gĩgacoka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Thiririka nĩ mĩa ũtũgĩthĩrĩrĩkaga. Mere no ituthi no nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire. Mwĩrĩ ũhago gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ. Mere no ituthi hana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ. Merino ahũa
ya mukuru kigeria kwenina mikujo ya vyo kwihanga boda na abi na vena sindi mairo kariganirwo no tuhu tondu mukuru nduri dawa mirino itu ni takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua mirino ni takiro yasharaga gigacoka gigaitika yasharaga gigacoka gigaitika ai mirino ni takiro nake muthuri uki tondu arenda kuonekana hana kamwana asemone njuire njaro mutwe kehanga kamtawe ukihitio mwite mutwe ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya ino ni mahua ino ni takiro yasharaga gigacoka gigaitika yasharaga gigacoka gigaitika nake muiritu ukimukinyire ona wambata ngwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no ehogora kametafala tondu nagatari roketine nitoyo thiete kwa mweri haya ino ni mahua mirino ni takiro yasharaga gigacoka gigaitika yasharaga gigacoka gigaitika nayo ikirite kimufuto kihanagia ite ikiria mirata buri yugaga no maiseralia mukinyira nito yuwojire wamuriaga kwira we ni bouncer agathia kihuraga ndociende amenyeke ti simple mirino ni mahua mirino ni takiro yasharaga gigacoka gigaitika yasharaga gigacoka gigaitika miri nayo ni hekaru ya Ngai ninyweha niguo muitagire kunywa macohi maibango mundu waibageta gibubui maitho ni ta nyau yotete mwaki makai-ini tatumirie baburo nikio murithiagwo mukwa mwe miaka yanyu itari mikinyu mirino ni mahua mirino ni takiro yasharaga gigacoka gigaitika yasharaga gigacoka gigaitika etagwo Edith Wairimu original ya rwimbo ruru ni amutigaire Nepsta Mohika etagwo Miri ni mahua ruru. Good morning. Athire tigiti dakika ithano sikia sasa aha Miri no itu no ni ya ihinda ingitucokena kuria twoimire mwiri hohago gacoko koma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ Miri no itu ndihana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero nginama wathira no tĩri-inĩ wĩ Miri no asante sana Edith Wairimu twauga original ya rwimbo ruru
initone mutigaire Nebstar Mohiko Mohiko ni inite nyimbo nyingi Yes. inite nginya ruria rwariri ruru rwa honeymoon ona demu ona ariganirwo no tuhu tondu ngoro nduri dawa biri no aigata wa demu kama kuitika wi ndio kijere hau atene ukiaturite wari wa makabo wekore mundu anyuaga acoka akaonoka ndagika cia muico okoga ihe kundu atanaonokia nigwacerangite kidogo Thikiriria kwa nyiko hana ati Amanda Blues anicieherire kana iragutindika uguo niguo turatigira twi haha njitagwo Wakarindi na niĩ ngetwo Kamode na nĩngetwo Rex kana gĩkonyore gĩthaa gĩkĩ nĩ kĩainĩkĩrĩra by the way tũraingĩra gĩthaa-inĩ kĩa afternoon thirĩ waku mũthikĩrĩria no ũgũtindĩke no ũkorwo nĩ bithi ũracaria no ũkorwo nĩ gabiacara ũkwenda kwambĩrĩria no ũkorwo na emergency ga gũkora twagũtwara kwa Zenka twagũtwara kwa Zenka tũrenda gũkuonia app ĩgũtaĩkĩra na ihenya tondũ Zenka maprocessaga loan yao na ndagĩka 2 peke yake. Zenka ũrabatara o kũmĩ-download thimũ-inĩ yaku kũrĩa gwa Play Store ona kana App Store. Nĩ ũkwamũkĩra ngombo kuma ciringi 500 nginyagia ciringi 500 thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa App Store caria Zenka na Zenka nĩ ZENKA wĩyandĩkithie ũgwĩtio o selfie yaku nĩ ũndũ wa identification na wĩtio namba ya gĩbandĩ gĩaku. Ndagĩka 2 igĩthira mbeca iria ũgwĩtia igũkorwo thimũ-inĩ yaku. Gwĩtagwo kwa Zenka ndĩragũcambithia atĩ gũkwanĩkanga nĩ woete mbeca hapana. Thiri yaku ĩraikara gatagatĩ na gaku na Zenka matiragũteng'eria tondũ nĩwe mekũria atĩrĩrĩ angĩkorwo woya ciringi 5,000 ciĩrũni-rĩ ũkwenda kũrũrĩha na kahinda kaigana atĩa ũkarĩha kahora wega nĩ atĩ o ũrĩa ũroya mbeca no ũkarĩha-rĩ no ũguo ũrathiĩ wambatĩrĩirio kĩrĩa loan limit yes loan limit yaku ndũkĩrike kuo thaa ici thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria thiĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store download app ya Zenka ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ kaũndũ kau karakũgia no konyenda kumagara ngari ndĩrĩ maguta wĩ mũtwarithia wa nduthi nduthi ndĩna maguta waingĩra kwa Zenka oya kuma ciringi 500 thiĩ thũkũme na icio 5 cicokie rũciũ heo 1,000 thiĩ thũkũme na icio 1,000 cicokie ũkenengerwo 2,000 3,000 5,000 nginyagia ciringi ĩngĩ ciringi 500 gwĩtagwo gwa Zenka na kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya smartphone peke yake ndũretio anga guarantors anga properties ciaku atĩ wĩigĩrĩre ngari wĩigĩrĩre nduthi wĩigĩrĩre kamũgũnda hapana kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya moko tu ũkona rũni rwakurwa na ihenya kuma kũrĩa kwa Zenka hiyo iko sawa kũrĩa tarĩki cigwĩtwo rĩrĩ tarĩki 7 mweri ũyũ tũrĩrĩ nĩ Sunday ĩno ĩroka thaa 3 cia rũcinĩ-rĩ 9 AM andũ othe tũgakorwo kũrĩa PCEA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ maratwĩtĩra rĩrĩ igongona rĩa ordination hĩndĩ ĩngĩ twarĩ kĩ license nĩ tũgakorwo kũu kwamũrwo kwa Reverend mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa PCA Karen Church ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center muthenya wa Sunday ino mweri 7 ni Sunday ino rorete thaa 3 guka gwaku mahoya maku na unyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho ukai tũrahe mawĩko ma Jehova twi hamwe kau nĩkuo twathiĩte hĩndĩ ya gwĩkĩra ũkora tware harĩa The Hub we ukindwara The Hub ĩkwĩnyihia Ngai andũ mena indo matirĩ piripiri matirĩ piripiri kelele pesa inanga kelele Ngai kwĩnyihia The Hub ũketia kĩrĩa ũrahũthĩra ũkahorera no ithuĩ na gũkũ wathiĩ kibanda rĩ ndĩkĩtie kũmenya indo icio ikoragwo na goro mũingĩ rĩ ona ticio ikoragwo na cama kamuko waku ũrakundĩra mĩario nĩ mĩario ĩyo nĩ ũkwenda ũingĩre kwa Zenka
Ĩyo nĩ mĩario yange kama ukora ikara uru. Ũkĩambĩrĩria kwambia kuga atĩ nĩũrĩkĩtie kũmenya atĩ itonga tiona mbaga ndĩrĩ cama. Kama gakima na zai. Ate pizza. Kanya sabu yangu. Kono thia kũruta kũu. Akorora rĩa gakakũkua kuota. Akanda kanyama karĩa gakũrĩa ngoguo na kahiũ. Na bei. Ũkarehera 2,500. Na ona itire sama. Si andũ erĩ. Kare ko 5,000. 5,000 rĩu. Na atire kinya juice kana tũmaĩ. Atĩ itire sama. Igwenda gũtua rĩthi yaku. Tondũ ndĩramenya nĩ irĩ sama tondũ atigirie. Ngũkwĩra twacokereria mũhuko. Ena thita mũthikĩrĩria Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Female genital fist. Inoro mĩaraho. Thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Akenya mathiĩte na mbere gũtetia ũkinyanĩria wa mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA makiuga no maratangĩka kwamũkĩra ũtungata wa kandi ĩyo gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru. Moigĩte ungumania ũrĩa ũgũmĩire kandi ĩyo nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũbataire kũmũrĩkwo nĩguo mbeca ciao itikegune na tũrĩa nĩme. Oho ningĩ no marenda maabitha arĩa maragwetanio na ungumania rũhonge-inĩ rwa SHA mahingũrĩrwo thitango igoti-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Muoroto mũnene wa kũmbwo kwa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigiti SHA warĩ kwagĩrithia makĩria motungata ma ũrigiti na njĩra ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ maramũkĩra motungata macio na njĩra ya raithi, na oho kweheria mũrigo mũritũ wa marĩhi ma ũrigiti ũrĩa wagũmĩire Akenya aingĩ. No ona thutha wa SHA kũmbwo, ithĩngĩci nĩcio cithiĩte na mbere na kũgũmĩra mũtambo ũcio. Thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ SHA ĩkĩmũrĩkwo kumana na ciĩko cia ungumania harĩa atongoria matiganĩte makũmithĩtie ungumania ũcio. Fred Matiang'i nĩ minista wa tene gũkũ nake Richard Onyonka arĩ seneta wa kaunti ya Kisii. Hii SHA inafanya kazi. Sasa si nyinyi ndio watu wanafikiri ni sisi tunasema, consumers wanasema inafanya kazi haifanyi. Tunawauliza na ndio tunawaambia viongozi badala ya kusumbuana sana na mambo mingi. Sisi sasa tukae chini tusuluhishe haya maneno. You know what has been happening in the Ministry of Health. You know how they are eating money from SHA. You know what they are doing with SHIF. You know what has happened to Kenyatta. You know what has happened to Kenyatta University Hospital. You know what they are doing in Eldoret. All those hospitals are broke. People stole the money. Onao Akenya mathiĩte na mbere na gũtarĩria kwaga kũiganĩra na SHA, makiuga ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya mabataro mao ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria. Akenya no tũtirĩ na thĩna na kũrĩha magoti na gwĩka marĩa mangĩ ta ũtungata ũrĩa tũcokaga kũheo. Ũtungata nĩguo wa bata, no tũngĩrĩha magana macio matano tũcoke tũheo ũtungata mwega tũtigĩkona inegene. No rĩu ti kũrĩhaga mbia nyingĩ kana mbia nini tũcoke twage ũtungata. Tũraigua andũ magĩkaya mathi mathibitarĩ-inĩ makerwo SHA ndĩraruta wĩra na tũkakerigwo atĩrĩrĩ maya mararĩhwo na kuria kungi SHA irakorwo igikwama na ari koro ndware no aturorere SHA yagirire. Matetetie ungumania uria ukoretwo ruhonge-inĩ rũu makĩenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Adan Duale akorwo agitigithio wĩra nginyagia ũtuĩria ũkorwo gĩtirihwo. Karigwa atĩrĩ kaĩ gũtarĩ kaĩ thirikari ĩno ĩtarĩ andũ mekaga mathabu mao kana gũtarĩ mũndũ ũrakĩnyitwo tũigue nĩ ng'ani ũnyitĩtwo arĩte mirioni cigana ũna kana bilioni cigana ũna kairĩagwo nĩ heho kairĩagwo nĩ rũhuho kairĩagwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. William Samoei Ruto handu atuteithie nĩ gũtinda twakiaria handu atuire kũrĩa mbia citũ ciũrĩire no cio nĩguo ũrora tũmũheire na mbunge itũ tũrorera maũndũ ta macio oversight maũndũ macio magaturora maũndũ macio nĩgetha tũmenye kũrĩa mbia citũ irorĩra na arĩa othe maiyĩte mbia icio tondũ nĩ cia mũingĩ ibatie manyitwo na mohwo tũigue he mũndũ wohwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa Gatundu ya mũhuro nĩ mathingatĩtwo meyandĩkithie mũtaratara-inĩ wa Nyota ũrĩa thirikari nene yambĩkĩte rĩ ngwatanĩro na bengi ya thĩ. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera Ndagĩtarĩ Salome Biako oigĩte mũbango ũcio ũtanyĩte kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki kĩwonjoria nĩguo kwambĩrĩria biacara ciao kĩũmbe. Arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Gatũtũ Gatundu ta ũrĩa mwandĩki witũ Ero wa Mwangi aratũmenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Catholic wa Gatũtũ Gatundu ya mũhuro, mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa njera Ndagĩtarĩ Salome Biako augĩte ayuthi kuma Kiambu nĩ matigĩtwo na thutha makĩria harĩ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari wa Nyota. Na program thirikari ĩranjĩrĩirie ĩtagwo Nyota, andũ a mbeũ njĩthĩ magatrainwo makaheo skills nĩgetha makahota kwĩyandĩka kana makahota gũthiĩ kwandĩkwo kũndũ kũngĩ. Nĩguo insist tũtigatigwo na thutha. Ũngĩrora kũrĩa kũngĩ bũrũri mũgima hanini ithuĩ nĩ tũratigwo na thutha. Ona ta ĩyo SHA registration Kiambu nĩ tũtigĩtwo na thutha. We are in number 20 something na nĩ ithuĩ aingĩ mũno. Nĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo kũhe mbeũ njĩthĩ kĩgĩna gĩa kwanjia biacara ona kana kwarahũra biacara ciao kwa ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na bengi nene ya thĩ. After Nairobi, we are the ones who give the largest amount of taxpayer to the exchequer. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kujika kamua ona ithuĩ tũthiĩ tũkorwo tũrĩa namba ĩmwe in SHA registration, in registration for Nyota, in registration for affordable housing, mawĩra marĩa mekuo, in registration ya mawĩra maya ma nanja. Mbeũ njĩthĩ kuma Gatũtũ makiuga atĩ no mende gũthomithio na njĩra ndikĩru makĩria igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ĩno, amu aingĩ ao matirĩ marataũkĩrwo nĩ ũrĩa ĩrathiĩ. Ingiuga ũhoro wĩgiĩ Nyota, thirikari no ĩgerie gũtwĩkĩra maũndũ matiganĩte ta ma gũtũhe mawĩra ona kuma nja ya bũrũri ona gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Raigua piesa akiga ũhoro wa program ya Nyota, no twende kũmenya ũhoro wayo makĩria tondũ ithuĩ twĩ gũkũ nĩ tũrahĩtũkĩrwo nĩ maũndũ ona tũiguire ũmũthĩ no nĩ tũmĩũĩ no tũkwenda kũmenya ũhoro wayo mũno. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũtũ Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wenana nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inooro FM na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩkĩre mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria mũico wa arami mwandĩki witũ Robert wa Maina agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo ngũrani marĩgariũra mwena ũcio. Thoko-inĩ ĩno ya mũico wa arami indo nĩ inyihĩte na njĩra nene thutha wa onjoria aingĩ gwĩthara kũraya na kambĩ
mĩtambo ĩno ya kĩwonjoria. Ndeto ĩrĩa rĩu ĩcorete mbica njega ya bata wa Kenya kũhĩmbĩria thayũ matũũra-inĩ mao. Maembe thoko-inĩ ĩno marendio ciringi 100 harĩ maembe matatũ. Nyanya nĩ ciringi 120 harĩ kilo. Minji na yumaga mĩgũnda-inĩ ya gũkũ nayo ndĩragũrĩka mwĩkwamĩte mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ ngethe kũrĩa gacuku kamwe karĩa nĩ ga kilo 2 ka minji ĩtarĩ nyonore nĩ ciringi 150. Waru irebe narĩo nĩ ciringi 700 kuma kũrĩ ciringi 600 ũrĩa irebe rĩrendagio kũrĩ na thayũ mwena ũyũ. Irenge nĩ ciringi 150 nginyagia ciringi 300 kũringana na ũnene wa irenge rĩu. Managu nĩ ciringi 100 harĩ kaneti kamwe, nacio mbembe cia mĩtungo kana mbembe njũa nacio igĩkinyia ciringi 10 nginyagia ciringi 20 kũringana na ũnene wa mbembe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, thogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya mũico wa Rami Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tuhingire Kirinyaga kũrĩa Johnson Mũrĩithi aratũmũrĩkĩra ũrĩa indo citiganĩte cirendio mathito-inĩ ma makutano mwena ũcio. Thĩinĩ wa mathito matiganĩte mwena wa makutano, Sagana kagio bamwe na Kutus ngunia ĩmwe ya mbembe ĩragũrwo ciringi 3,600 gũkũ nayo kiro ĩmwe ĩkagũrwo ciringi 35. Icio ndengu kiro ĩmwe iragũrwo ciringi 80 gũkũ ngunia ĩmwe ĩkĩgũrwo ciringi 9,000. Thoroko iragũrwo kiro ĩmwe ciringi 60 gũkũ ngunia ĩmwe ĩkagũrwo ciringi 5,500. Na mwana aguria mucere wa mavuti o bamwe na aendia a mucere mukonyore thĩinĩ wa ithĩi cia mucere thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngorofani. Amarĩtwa njĩtagwo Mwangĩkuria, nĩ ngũraga mucere wa pande wa mahuti. Original ndĩragũra na 90 na kilo ĩmwe, na guo mũcoka tũragũra o 90 kilo ĩmwe, na matira tũragũra na 75. Popo Mũrĩithi tũragũra na 55. Mũthĩa turendia na 160 kwa kilo ĩmwe ni mucere wa Bisori, na kuokomboka turendia na 120 kilo ĩmwe. Inoro FM ndonyo-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndonyo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndonyo-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩ agerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru, kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie na ũkũgerera 0729106291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Colin first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Ameba a Kenyere FC Limited nĩ maretwo mũcemanio wa AGM mwena wa Njoro Posta mũkawa-inĩ wa R2 mũthenya wa Jumamothi tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mũcemanio wa AGM morĩtie wĩkwo Dithemba mwaka mũthiru thutha wa arĩmi kuonio mũgũnda wao mwena wa Ukunda Diani Kware. Agenda nĩ ta ĩrĩa ĩkoragwo AGM-inĩ na ũkanengerwo wa kinya. Ameba nĩ marorio na gĩtĩo matikanatĩre mũcemanio-inĩ ũyũ. Newe tukinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Hihi no ranyenda nĩ kũnyona
Charming music. Goria hihi no ranyada nikunyona mutanyonaga Joria rigi no ranyada itanatuika amovea Oikirio fire Ekamos Wendo yu nikimenyano nitagabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko wendo yu nikimenyano nitagabuthira thoko ndorete na kinyingona rwarangarutira thoko ngoria hino ranyeda nikunyona mutanyonaga njurie rigi no ranyeda itanatuika amovea Riri kundekire ngitunywo nyama ya kwendwo wira no kwirorera riangi kiugaga congratulation ni yitia riri kundekire ngitunywo nyama ya kwendwo wira no kwirorera riangi kiugaga congratulation ngoria hihi no ranyeda nikunyona mutanyonaga njurie rigi no ranyeda itanatuika amovea Joseph Mutemi Jaba ya Makoko Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria dali no limo Udonyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Tireria dali no limo Udonyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Goria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Ijulie rigi no ranyeda Itanatuika amovea Engineer Sege Owa TJT Contractors Narabu Kanambo Ai Goria wendo yo netake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndoga maga Wanoria muru wa thoko Goria wendo yo netake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndoga maga Wanoria muru wa thoko Goria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Njurie rigi no ranyeda Itanatuika amovea Chalo wa Charming music Ajuriria Karaja wa Kiapu Wedwaga nikimenyano Nitangabuthira thoko Ndorete na kinyingona Warangarutira thoko Wedwaga nikimenyano Nitangabuthira thoko Ndorete na kinyingona Warangarutira thoko Ngoria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Njurie rigi no ranyeda Itanatuika amovea Gitao witu Gitao better best Akiri niguo Kirago agatifa Gatondo no thikuria kanyoni Gitao better best Akiri niguo Kirago agatifa Gatondo no thikuria kanyoni Safarani Saidi Asante sana hetagwo kamwaza Wetagwo nuranyeda Itanatuika movea Asante sana Na Kirago wa Gatifa geitheke muno mundu ngiona muthuri ucio wetagwo Kirago wa Gatifa amwira ni ageithio ni Kamode na ageithio ni Wakarindi na ageithio ni Gikonyore sana. He's a good man yes ande kuonania nake Kirago wa Gatifa mwaki Gikonyore mwakinyanirie ku na Wakarindi ndaigua rwimbo ruu ndona tari tarwerekerio he mundu mwakinyanirie ku na Wakarindi Otarakiaria munene Gikonyore niwe ndiroria mwakinyanirie ku na Wakarindi Orado
takiria kanwa kauwe ndĩranyonirie tu mũndũ arange mũgũnda wene mũrakinyanirie mwakinyanirie kuna akarĩndĩ oro andũ andũ rwĩmbo rũrũ rwauga atĩ awe kiria mũkongi utige kũngia wambia kwambĩrĩria maũndũ marĩ kũguka monde kwani kayura turwo nĩ gũkorwo ngwaciumaga maũndũ mothe marathiĩ na mbere wambĩrĩria ũkumbavu waku aca ndirĩ na ũndũ niĩ no kũria ndoria tondũ mũkĩrĩ haha nĩ wega ndũkĩmũrie tondũ nĩ wega mũthikĩrĩria ũkuhanĩrĩirie nao nĩ wega mũthikĩrĩria amenye niĩ batiĩ kũria gĩtawa meroni ciũria waku njoke njũrie ambia nake aca ndĩrenda kwambĩrĩria nawe ndiracokia kĩũria kĩu nĩkĩ ithuĩ twĩ na thikĩrĩria tũikarĩte twĩ stranded tũtiramenya ndĩratigire nĩ wateo nĩ Kecia rĩu wakarĩndĩ mũndũ nĩ ũretha we na ndĩkũnyuĩra mũthenya ũmwe te ũnyuĩre mũthenya ngakũnyuĩra we rĩ ĩnyue nĩwe ndĩranyuĩra ngwĩrorete ũũ nũgũ ya mũico getanĩra keno atia gũthakana niwe kona niĩ ta ngũraga heho mũthuri rĩu ĩra mũthikĩrĩria tiga ndamwĩra nĩakũrĩtie ĩra mũthikĩrĩria nĩwe wanjĩra ndona kamũndĩrema nĩwathakana niwe ndwendaga gwĩthũire mũkonyo na gũtirĩ ũndũ wekire nĩkĩ kĩngĩ ũrenda gwĩka niĩ ndigicĩirio nĩ thakame ya Jesũ niĩ ndũrĩ ndũngĩnjĩka niĩ ndigicĩirio nĩ ya ngũkũ kamũndũ nĩ gũtiga gũthakana niwe atacheza na mimi utacheza na mimi baithe kamũndũ niĩ ndũgũthakana ni niĩ akorwo ndũkwenda njũkage gũkũ kwa mũciĩ wotugi no tana rĩ ũnjĩre ngatindaga gwaku ĩ gũkũ woka ndwatinda rĩu reke tũtige ndeto icio nĩ cia mwerekero ũngĩ ngamwĩra nĩ hĩndĩ karauma reke njomoke ndũkagerie kwaria ndeto ciakwa onea nĩ sawa nawe tiga ndũgecire atĩ ndiramenya atĩrĩrĩ nawe gĩtigane na ciakwa nĩ ndatiga nĩkĩ ciakwa ũrenda kwaria rĩu na nĩ ndagĩtigana na cianyu mũtiendane kana mũikare mũrie tokorwo no gĩcokie wakarĩndĩ mwakinyanirie kuna gĩkonyore twarĩ nake kamwĩna marakara mahana mwĩna marakara mũtigĩcoka kamwĩna marakara mahana ona nĩ ndirikanaga handũ twanakorwo na gĩkonyo ndũkĩnjokerie na thayũ uga rĩu nĩ ciũria ũroria itarĩ na thayũ njokerie ũtekũrĩra ũngĩrĩrio nĩkĩ ndeto cia X ndeto cia korwo nĩ mũndũ mũvĩte wa nĩaheanaga rũgano agĩkenaga ngũria atĩrĩrĩ nĩndĩmũrehire botige tathikĩrĩria niĩ heanaga rũgano rwakwa wakarĩndĩ ngĩthekaga aca wakarĩndĩ nĩ mũgũthiĩ na kũu ona inyuĩ nĩndĩmũrehire marigũ wakarĩndĩ ngũrehire irigũ ndikwendaga nĩ ngũgwĩtĩtie I'm saying ngĩũka haha kĩroko rĩ ithe njũkia ndarehe irigũ nyuma na ũru tũtiũĩ nawe kiria mũkong'o ũngĩkorwo ũrehire nĩ kũhũna we gũtigia kĩndũ akĩrĩ ona akĩrĩ mbasi aca niĩ marigũ mau ngũrehete ndĩmũnengere mũndũ irigũ rĩmwe na ndiuma na rũu iberio arĩa kuriuma nĩgetha no tũrĩe we ũtekũrĩa niĩ nĩngwĩbangĩte mwarega ndĩ nĩngwĩbangĩte nĩũkũmenya tũtikũrĩa ũrenda atĩa ũraihirie ũhoro gũkũ ndĩrenda ta kaĩ ndambia ndeto aya nĩ njũria rĩu niĩ ndĩrenda atĩa ũrenda atĩa ndĩrenda muge mũrũgamĩte atĩa tondũ mũrorio kĩũria mũkarakara wakarĩndĩ ũrio akarakara sawa ũma nĩ atĩrĩrĩ thaa ici ndirenda ũhoro wa airĩtu ndirenda ũhoro wa atumia na ndirenda ũhoro wa ndũgũ ya mũndũ as we are talking thaa ici ndĩrenda kũruta wĩra gũkũ kwa Inoro tondũ he ciugo tũraririe na Jeff na nĩ ciugo cia goro na ndĩ mũhonoku Jeff aranjĩrire atĩrĩrĩ you came here alone and you live here alone koguo ndute wĩra na kĩo ndikaingĩrie wĩra wendo-inĩ nĩ wendo wĩra-inĩ bata nĩ kĩrĩa kĩraingĩrio kĩingĩrio ndikaingĩrie wendo wĩra-inĩ na ndigetĩkĩre kũruta wega-inĩ wa Ngai ndute wĩra mũico wa mweri ndĩhokĩra ndĩrarĩho ngainũka ndikaingĩrie wendo Jeff aranjũririe atĩrĩrĩ ũngĩenda kũ-lose wendo kana kũ-lose mbeca ũrauga kĩ ndauga ingĩenda kũ-lose mbeca ũngĩenda kũ-lose kĩ mbeca nĩkĩ ũngĩenda kĩũre mbeca ũrimi-inĩ na wendo rĩu wendo ũthire ndigo na mbeca kota ndũgetarĩrie wega ingĩenda rĩrĩ ũngĩenda kĩ ndĩũĩ tawa gĩkonyore kwenda ũngĩenda kũ-lose kĩ dignity kiu nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ kiu nĩ kiugo gĩa gĩthũngũ kĩhũthĩre nginya itinira dignity nama dignity no wenda kũ-lose kĩana kĩndũ kĩega
No muti digenda riri kundu ndo yakwa na Jeff. Jeff ya friends. Itu ni athire. And he's my mentor. Jeff is my mentor. Ngamenya ni mwahirire irira ngakuria horo wa Wakarindi unjokerie wi mukenu. Joria riu. Asa. Joria. Mwakinyanirie kuna Wakarindi. Turi ha. Turi ha ega. Ni mutumi. Mutumi wa natia. Ai, kubafia mujero. Ongorio na marakara. Ata dira marakara. Wega ri. Itonga ri reke ngwire. Itonga igitigana ri. Uraria witaki riu. Tiga. Uraria witau. Atheni riu matigana gogo. Ni mundu utuhomo no. Ni mundu utangirera ciana. Ni ndirarehire bithi we ndangiriha. No itonga itiganaga ikauga ati I wish you the best. Drake movies. Wauga ni mundu hana atia. Ndauga ndiramuwish all the best. Fatani riri tutikarehe ndeto icio onia. Tugithi kuria ranjiri ni twarie ndeto icio. In fact ni kiria kaha mitambo tugithi biandolonga atuko na hatuwezi kuwa. Hatutawai. But stories za kujorea kana tunaweza ongea ri. Tiga. Ni ungesianeke onia. Oro wako ni text gia tiriri. Ama tunaweza ongea otige. Nani? Ni ndi muthuri. I saw this coming. Neguona uria murarora. Ndire muthuri wa kiama heni, ndi muthuri wa kiama. Ati oro wake? Uga. Oro wako ni text kama tunaweza ongea. Ni ako text. Oro wako ni text ukiga ndaga kucokia message ukahurira ngaigwa. No karenga ni Wakarindi I'm done with. Ni ndatiganirie nawe. Just move on. Nera kuhurira. Mathaa mugwanja cia utuku. No twarie. Tunaweza ongea. Na ni mathaa maku ma kuhoya. Ni urahonokire. Riu nake riu ni mwahoyaga. Mathaa Otikaide wahoya. Ndio wenda kuhoya tucokanire nawe. Urahoya msamaha. No tutingika atia tutingicokanwa Wakarindi. Riu amwira atia ciugo ciaku. Ndimwire onia mitambo-ini. Nimwire. Sinilisikia na nizimi hata no njokerere tu agaragara nie nawe tutigacokano na tutingicokano tuthi na mbere na tabarira ya thiririka. Exactly. Mutige marakara. Ndwega na tabaka ndari ndibange ndimuracirie ndari ndibange riu ndicingira njoto ni mangicoketie ndari madunge mitiri kae ndacagiria mitiri 2000 kajorie nieke kwa namba ya nani ndari madunge pochi pajira biashara M-Pesa sokoni. Ega wote sio ndo wa frauding. Ndo kari basi. Eno M-Pesa sokoni ndio ndo wa frauding. Abagete atia. Ede mathece mama wanyu ngirigiri. Mokaga nao. Tokaga tu na athuri arata. Na yo nguya Jomo na Karwimbo. Until death do us part. On a death dia kinyire. No wana okay do apart. Era design. Yaku. Maitho-ini. Ate maitho-ini. Maitho make mari red eye. Gona red flag. Alikeria thari tena 38. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka uguo ndauga njuke tu nyuge kombe kiki kimwe tu gĩa cai tondu icio ingĩ ithatũ ndiraigua ta ndaigania. He, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarire na Tea Estate. Nĩ wamenya. Kenjeke ũguo kenine gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ ngarĩme rĩu. Wakimani ona ndũgatindi ũkĩmaka kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app wiyandikithie o apply roni oguo tu arafu ri
thutha wa ndagĩka nini teren cingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere. Ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka. Yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
etagwo Johnny Jage kada ya Kanuga etagwo ithe wa Kamaki ungikora we korwo ni weri kare mare we korwo ni we gikonyo ri no ndiru na ungidiru atia na mundu ta ucio ta muthuri mwana waku akiakwire mwana waku akairitu akwire uria muthuri murata waku arenda taruka monde okay jere mwana waku ariboti kuri we akwire atiriri uguo kairitu gakarauga atiriri itha wa Kamaki ni murata waku no ciugo iria anjira ringi okaga kanjitana hau thutha tukiaria kahutia he maundu aranjira na ngona matinjagiriire ukahutia mwiritu wako na hendio niri taru tuge hendio ni muthenya uriku iriria ndoka gucera gwaku nikio tuge ndakure example wacera tari ta Wednesday na oka wahutia mwiritu wako Wednesday ungithiko Tuesday urakwata tuleko woka Monday ungithiko Saturday Ikari wa Nyeri County ukahatwaria nawe we muikari wa Nyeri County kwira ati ministry ogima wa mwiri ruhonge rogima wa mwiri county ya Nyeri manyitanire na kambuni ya Royal Media Services Flying Doctors Society of Africa na nyitite miage ni maharirie uthurimi wa female genital fistula FGF hatari marehi uthurimi uyo wambiriirie o August 29 na guthie na mbere nginyagia tariki 5 mweri uyu twaingira umuthe wa kenda thibitari-ini wa Nyeri County Referral uthurimi wa muthenya ni wambiriirie tiari for example umuthe kana nginyagia tariki 31 September thibitari-ini cia Karatina Sub County Hospital Mukurwa-ini Sub County Hospital Othaya Sub County Hospital Mount Kenya Sub County Hospital na Rumoru Sub County Hospital na Muiga Healthcare ungithie thibitari-ini icio ni uguthurimwo hatari ona marehi. Fistula ni murimu urigitagwo no karigiteka kwina mwihoko kuri atumia a Kenya aria magumeirwo ni murimu wa fistula. Tukona hii Maimobi rimwe maundu mahina hii ni magumagira mundu mwana akarwara hindira kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya ikorwo wandikitwo wira ni thirikari riutaga gutu gwaku wega muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutagikira ibataro riaku ria hina hii kugerera Maimobi muthikiriria ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hii thimu-ini yaku ya guoko na ruwa na mituki gutie maratathi referrals a payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara na thimu yaku tu uraheo ngombo ya hina hii ya kinya ciringi 20,000 iri kurengo mucaraini waku wa mwiri ucio rumirire kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hii ya Maimobi Civil Servant Emergency Loan urabatara okuhura *531# ukwendekithia rungu ndagika imwe peke yake ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana gibande giaku ya bururi na wiyandikithie ihinda riothe utuko weekend ona menya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marei ma ngombo yaku riu ni mahuthie na iraregwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire Maimobi amukira mbeca na ihenya hura *531# riu tugucota Maimobi quick cash bila drama uko sorted ni nani njoke ngucokie kuria kwa Wingo ngorie kiuria kihutho hihi wihokagira andu aria wendete no cio heaga wigiririki wa gutwara twana twaku cukuru kana hihi kumagira makiuma thukuru hihi no wihokaga ati no agutware kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku kiuma mihango-ini yaku turakurehera Wingo ni njira njega thurime na ina matereba mena wigiririki aria magukuaga na njira ya ucamba uria urabatara gwika no ku download Wingo kuma Play Store kana App Store kana tume kiugo Wingo kuri 20425 ukuona ucamba uria uraririkanio ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao ciothe na Wingo let's go oro ringi tuga kuria kwa Maimobi muthikiriria aikorwo imuruti wira wa thirikari ndugathinike ringi tondu ringi ni wagia ka emergency kana batara mbeca thie thimu-ini yaku hure *531# na ngombo ria ukuoya yakinyagia ciringi 20,000 ikurengwo mucara-ini waku mweri ucio urumirie ndugathinike kindu urabatara no ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi wiyandikithie ihinda o riothe kuria tuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikuingira thimu-ini yaku hau na riu marei ma ngombo ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire Maimobi *531# oro riu tugucota Maimobi quick cash bila drama uko sorted kabisa thabari citu Kenya na Korea na Kenya turatoro ni view traveler ukwenda guthie gucera ku
nĩ ũkwenda gũtwara family yaku Dubai, nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ta India, nĩ ũkwenda gũthiĩ South Africa gũcera Masai Mara, Tsavo, Samburu, Amboseli, kũu guothe nĩ ũgũthiĩ kũndũ ta Mombasa tu yaku nĩ ũgũthiĩ Cape Town, Malaysia, guothe ũngĩenda gũtwarwo gũti handũ View Traveler matatwaraga mũndũ Kenya na kũrehana Kenya, bata nĩ ũmarĩrie na thimũ ĩno 0703254254 0703254254. Mathogora mao nĩ mabacĩrĩre, reke magũbangĩre thabarĩ yaku ũrĩa ũgũthiĩ, ũrĩa ũgacoka, kũrĩa gũkoma ĩko nĩ mũkawa, kũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũcera ĩko nĩ nyanjara-inĩ, kũu guothe reke magũbangĩre 0703254254. gwĩtagwo kwa View Traveler, Dream, Explore, Discover. Yes. Situko sawa? Mũndũ gwĩtwo kwĩna new Kamonde in town. I didn't tell you. Kamonde nĩ gaciare. Kamonde ka mbere nĩ gaciare nĩ my sister. Yes. Okay. Karaciarirwo ira. Mathaa-inĩ magĩũka kũingĩra thaa 2. Ũtukũ. Cia ũtukũ. Ndĩramũkĩra thimũ. Ũrerwo? Kwĩna new Kamonde in my mahiũ. Gũtirĩ kwa ndire ndaciarwo rĩngĩ. Karetwo atĩa? Simon Kamonde. Matinacenjia nginya Simon. Waracenjia nĩkĩ? Kaniĩ njenjetie. Karetwo Simon Kamonde. No rĩu gerugũ surname nĩ Mungai. Simon Kamonde Mungai. Kekire bara ndũgĩtwĩre kahora. Ndirona mũroyo horo ũcio no hũthũ. Twambie tu ndĩraciarirwo ti. Ndĩraciarirwo. Mutarakenyita. Pole tu ndĩraigua. Nĩ kũraciarirwo Kamonde. Nĩ kũraciarirwo Kamonde Simon mahiũ gĩkonyore. Ũguo mũkĩmenyage thaa ici hwaĩ kwĩna kana karaciarirwo na gatiretwo rĩtwa rĩngĩ. Ũtonagĩthiĩ patano. Simon Kamonde kana ndĩraheagwo. Mũtonu ratuirwo rĩ. Babotige tĩthiĩ patano. Ĩni mũpatane na ciana ici. Karaciarirwo hwaĩ. Rĩu twĩke atĩa? Tũkũgeithie. Tũgeithie mwana ũyũ. Niĩ ũndũ nguga nĩ atĩrĩrĩ, congratulations kũrĩ your sister. No harĩ werĩ mwana ũcio ndakoe mĩtugo yaku. Abotige gĩkonyore. Kaurara kana nini ũciarwo. Maragire maũndũ mangĩtua. Ũroria atĩ kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtuo. Gũtirĩ boy ũngĩ no niĩ. Matingĩranduire. Rũtiga magĩtagwo nameless. Magũtua rĩ. Rũtiga magĩtwo nameless gĩko gatirĩ gwitũ kũgĩa gĩkonyore gwitũ. Rĩu mwana ũcio gĩkonyore gwitũ. Wa mũtua guo rĩtwa rĩake rĩ. Rĩu rũcio rwake arenda rũhane rwaku. Rwakwa rũhana atĩa ta mere. Mere tu. Congratulations to your sister. Na nĩ ngũbanga ndĩmũtwarĩre diaper. Ũbange wĩtau. Ndĩta godfather. Yau. Ya mwana ũcio. Tukanoke gwitũ ithuĩ. Ndioka gũkuona, ndoka kuona mwana ũtuĩtwo. Ũkonio nũ, ũgatwarwo nũ. Mwana ũgũtuĩte. Ũgatwarwo nũ. Itibini tu ũrĩa wĩna thenya ta yaku. Ũcio na ndũrĩ wa muona. Nĩkĩ ũramũhitha ũguo. Ũcio ndũmũĩ. Na kamwe ndaugaga no nyende ũcio nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ. Ndaugaga no nyende gũtuĩka wanyu kumbe nĩ ũhithĩte ma sister gwaku. Ndaugaga no nyende gũtuĩka wa Kamonde. Ndũrenda nĩgetha ũthekage ndĩ kũu. Ate? Ũgathekaga ndĩ itũra. Ndĩ wanyu. Ũkĩenda kĩ? Gwitũ. Tata uga nĩkĩ wonete gwitũ nĩgetha wĩrirĩrie gũkorwo. He mũndũ anjĩrire laughter adds days. A smile a day keeps a doctor away. Ũguo Kamonde gũsmairagire. Atheka thikũ yakwa cikongerereka. Aya. Rĩu Kamonde rĩu. Ũngĩthekera gũkũ ũtarĩ witũ. Tũrathiĩ kũgeithia mwana rĩ. Mwĩna ũ? Ĩna Karĩndĩ. Nĩ mũrĩngeithagia nani ngathi ngamũgeithia. Nĩ kũrĩ andũ agĩta. Metagwo andũ agĩta. Aya matendagwo mone mwana. Ũkĩrĩ mwega. Nĩ kwanja we wĩ mwethaga. Wahota kuona kĩgeithĩke. Amo wanjĩtigĩtie kuota mũthikĩrĩria. Kĩrĩma. Kwea. Tuwe sawa. Kwea. Mtangazaji kwea. Tuwe sawa. Tuzitoe biyo. We've gone good. Tuzitoe biyo. Kwea. Kĩrĩma. Happy birthday to Simon. Gaka nĩ karĩma karĩkũ? Nĩ karĩa karĩ. Gagwa Kamonde. Nĩ karĩma kona haha state house. Kamonde agĩririe andũ ao ĩ.
itima itikora rĩngĩ wĩ muoyo. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Umuthi haha rĩ haritohire kidogo niki kurathie ndiracaria intro nĩ mahoya marĩa magĩkonyowe matauma na kaĩ matwĩkire atĩa ndĩgua andũ athaka outro handũ ha intro nĩ mahoya marĩa magĩkonyore na ndakanetĩkirie ndakwĩrire atĩ rĩu ũngĩbatara mahoya njĩraga kana mwĩtĩkĩria hoe gũkũ nilini mũndũ ũranjĩra atĩ ndĩmũnengere irigũ rĩ na mahoya-inĩ gatagatĩ akũhingũrĩte maitho. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja. Na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ kamĩtĩ ya EACC kũheo rũtha nĩ igoti gũikia ngono gavana wa Bomet Hilary Barchok kĩa thutha wa mũrutwo wa grade ya kenda kũragwo na njĩra ya kũrengwo ngingo kaunti-inĩ ya Narok. Na jumbe bunge-inĩ ya Nairobi marauga matirona kana mariona toro wona mahagũra gavana Sakaja. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Umuthi gũkũ rĩ nĩkĩ ningĩ ambia gũthaka niĩ nemirwo biũ nĩkĩ kĩrauga nĩkĩ kĩrauga rĩu nĩ njoĩ ũraria gũkũ nĩkĩ ine nĩkĩ kĩrarega sijui umuthi tutukanĩirwo nĩ kwambia na mahoya ma rĩrĩ kabisa. By the way ile kukwea kwambia na mahoya ma gĩkonyore biũ nginya first ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ twĩ nawe haha ũkĩona tarĩ kũmũigĩrĩra rĩu nĩũgetĩkĩra tũthiĩ barabara-inĩ tũmenye kũhana atĩa usalama barabarani tondũ rĩrĩ tũngĩmwĩhokera nĩ mandĩ na vile nilikuwa fresh kabisa onani ila ndiumĩte nyũmba mũbira wa Arsenal ndĩrona irio nyũmba. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Thĩna wa meciria nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie mĩtino ya barabara na moimĩrĩra ma mĩtino ĩno nĩ wonje na kũrwo nĩ mĩoyo ya andũ. Nĩ ũĩ atĩ ũngĩkorwo ũgũmĩirwo nĩ meciria maingĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrurumia ngari ũmĩtware barabara, no ũrie ũrakanio gũtwara ngari nĩkĩ nĩ ũndũ woguo. No rĩrĩ menya ũraingĩra barabara ĩna ahũthĩri angĩ ayo na ũngĩkorwo ũtarĩ na gĩtaranio kĩrũngĩrĩru ndũngĩhota gũtwarithia ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwoguo moimĩrĩra nĩ mũtino. Ũngĩigua gĩtaranio gĩaku gĩtirĩ biũ nĩ wega wambie ũtigane na ngari ĩyo nginya rĩrĩa ũrĩigua meciria maku nĩ macoka raini. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM.
nĩtũĩ Ngai arĩ muoyo tũtingĩtũra na thĩna rĩmwe Ngai nĩakaigua tha maithori ũtũire rĩraga na gwĩcokia ũriganĩrwo kĩmwĩtarĩ mũting'o no Ngai ũmĩuraga ngimami ĩgirie maithori maitũ nĩkũmenya wega thĩna nĩ inoro rĩa kũnjũĩgia nĩ ture iningi ya maica ĩkiugo kanjĩrire atĩ thĩna ndũrĩ mĩri no kana tũmĩtambĩro nĩ nyoni ĩtarĩ gĩtara kanua karĩaga rũtũ ng'aragu agekiumwo mami ĩgirie maithori maitũ wanjiarire mami witũ ndagagũkua no ngata tiga nĩ ũtano ũyũ wake wamenya nĩ wanjiarire ndingĩkua ngoro nĩ yanda na ndingĩiga kĩgĩna thĩ mũtũri mũno ndagaga mbura rĩiyũ ndĩhiũhaga kĩnyararo na kĩmeno no cikoima nyũmba itũ mami wegirie maithori maitũ. Asante sana, etagwo Joseph Kariuki wa Kiarotara. Mwana Mwanzo Boys Banda. Rwetagwo weigiria maithori maitu. Yes sir. No wegathira. Asante sana Joseph. Onake ni ndungata Ngai muturi wa muiru ari haha. Ni akinya ako ndani ya nyumba. Na sande twikuria wake kiria. Twathi gogona riake. Ito tugathie. Of course. Yes. To ngiririe ithano kuaga munene. Twauma ndiraria tukarugerwo kindu ndungata anaga kimwagitigira irio Haiya turu wakare ndaciro riria kinjira atiriri ona mutiataire kurike aitha kinyia ndona ngiona mugiukira mugithie wakare kwari no uyu tatikana horo wa miaka nigagukora ogu araria ri nigagukora sisa wa brother nitukumwenda sadi but weri nukana tika kuwa ati horo ati miaka hari akinyire ri ndo mwaja akinyare cukari wako weka ndaigua kuma ciana thutha wetina mwana ni utamuri we nawe ni ndaigua kuma ciana cierwo hindi ciana cierwo cikari matha maciana kuria ngigua hi ha tukugwa kanitha kamwe kamuthomete thukuru ri Elia inagwo nasikia sauti ya mama. Sasa ni sasa. No anda. Rekeo basi. No anda. No kira tukare. Ithe twaraga mathana kiruru. Kira tukare. Tukimaru tugoka tuhonie. Yo tukima mucii tugoka twihariirie. Atiro tungiria thake ndari tugakorwo twi sawa. Atia thina. Ucio nake ni gikonyore. Onake ni agoka. Ona ni adirikani ajira ati no kairo nie ni ndirarikanno. Riu no atirire ni ngakorwo ku. Kiagenia muno ri guku ri sadi mwe karibu kwambia ri gato sadi no mundu othe karibu ogona ri ordination ruti nereko ri ogukana nyumete Thika Road urenda guthie Kereni Thika Road thiru mandu kana Thika Road bio na waka bio ukugera Ngong Road no amiona ndathi hituke Carnival asa yo ni ngata road we nawe Ngong Road ino iha rugongo Ngong Road wathi nayo ri uigire junction ya uigire bara uthie na barabara ya Ngong nduri handu kuingira actually nginya Karen Shopping Center wakinya Karen Shopping Center ri roundabout yo ukora hau ri igira hau Dagoretti Road kuma Dagoretti Road roundabout yo nginya kanitha-ini wa Karen ri otigaga borithi dispensary na kanitha eni uma hau round about ni walking distance ni mundu wa gukana pini ri akandika PCA Karen eriganitie na the hub wa gukana matatu rake wa ngari cia Ngong 111 haria kiri haria railways emoiga opposite borithi ya Karen kiuradora akire na wedo wacoka guthogotha kamonde no we hende ningi uramuthogothia nda ukuhura guku omothe ni acokera ndi muhunjia ndaukania please tigana na kamonde please muhe thayu maria mahituku ni mahituku tugange ya jayo aca we atike na ni wega uguo kwenda geke atia ni ukigetua no ti mutwe ona tigo uguo riu ri ona kama utio mwanaku kamonde ukira kumutua gikunyore yes na manyamo ma kuaga ona we macio ni maku
ya kuinyagireria kamonde kamonde no aramukũmire we na wakarindi na ni wakarindi atheka nginya mundu akaigua uru muno no ni njega wethe presentation ni njega no wethe njega no riu ri kava mundu atue kamonde ukira we no tugutue no tumuhoere tumutherie mwana ucio na mundu wakuria kaheti ore Nĩ magaithĩre ndagĩtarĩ Kamau neti. Nĩ twageithĩka. Anjĩra ngamũgũrĩra ranji mũharie ta mũrĩ ahũ. Ti nduga ta inyuĩ. Ndĩmũgũrĩra ranji. Nĩakinya nĩatũma. Nĩ kiugo ndatumĩte ĩno thimũ. Hajatuma. No nĩegũtũma kaira tũkinya harĩa nĩ atigĩtie ndagĩka 4. Aca nĩ mwathi maici Kamau na ikonyore. Mwathi harĩa mwathi kũrĩa rĩ. Aca thikĩrĩria. Thikĩrĩria Kamau. Angĩkorwo nĩ guoria. Kamau mwathi harĩa kũrĩa mũndũ ekaga atĩrĩrĩ. Ithe mũtiarĩa wega mũtikũrĩa wega na kakadĩ mũgĩthekaga. Mũndũ acokaga kwa yathi mwako ati ũiga wĩha. Agĩtini ũgagoka ũthiĩte ũkatigarĩrĩ. Ai. Umenyerera. Maugĩra ona gagũikia mwaki-inĩ. Tondũ mwĩ tũrarĩa ranji yaku. Maũndũ maya nĩ in public domain. Ndagĩtarĩ Kamau Alanet nĩ waigua. Tutikwenda kũmenya gũtũma kĩ. Ũguo tũrenda ranji. Icio ingĩ cia igũrũ nĩ ciaku. Icio ingĩ cia igũrũ nĩ ciaku. Igũrũ nĩ igũgũteithia. No tũre nĩ how much tũme tũkũrĩa kĩ. Tũtingĩtũra na thĩna rĩmwe Ngai nĩ akaigua tha maithori ũtũire